Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyeheria na twakwambararia itekera tu gukorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, itekera tu baba witũ Jehova Ngai gukorwo we haria ithe witũ wa matu-inĩ hagĩrĩire Mwathani, na nĩ hagĩrĩire tondũ nĩwe hamũrĩte na ũkahatheria. O rĩngĩ theria gĩikaro gĩkĩ Mwathani na thakame ya Jesu Kristo awa mũthingu, nĩgetha baba witũ gĩikaro kĩa matu-inĩ gĩatha Mwathani gĩtĩkĩrĩke gũkũ thĩ mũthamaki ũrĩ tha. Ihinda rĩrĩ rĩa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, gĩikaro gĩaku gĩatha baba witũ kĩrute wĩra mũthamaki. Ĩndĩ no baba witũ nginya ũtukũ ũkinyire Mwathani wa nyamũ Jehova Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩaku thĩinĩ wa maandĩko ma Ayubu nĩ kiugaga atĩ ũtukũ nĩ wa nyamũ, nyamũ nĩcio ithiaga ũtukũ Mwathani, ona itharia nĩcio ithiaga ũtukũ Mwathani. No gũkena nĩ arĩa marũgamaga thĩinĩ wa nyũmba yaku ũtukũ Mwathani, ta ũrĩa ũtũhete tha ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ. Tũrũgame nyũmba-inĩ yaku ũtukũ Mwathani, twakwĩhokera maũndũ mothe mũthamaki, nĩ tondũ nĩwe mwene hinya na mwene ũhoti. Tũgĩgũthathaiya na nyĩmbo, tũgĩgũthathaiya na ũgooci Mwathani, tũgĩgũthathaiya baba witũ Jehova Ngai, ona kwarĩrĩria rĩtwa rĩaku na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Ũroreka baba witũ twĩtĩkĩrĩke mũthamaki, ona andũ arĩa marathikĩrĩria na marerorera. Mũrungu mwega, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Jehova Ngai, gũtikae gũtuĩka mũthamaki mwega twĩ gũkũ baba witũ nĩ tũraigua kiugo gĩaku Mwathani, ona tũkĩonanaga ũthiũ guothiũ na ndungata yaku Mwathani, no kiugo kĩu kĩage gũkorwo gĩtigũtũteithia Mwathani, gĩthiĩ gĩgateithia andũ marĩ kũraya Mwathani, kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, kiugo gĩkĩ baba witũ gĩkĩrekererio nĩwe mũthamaki, gĩteithie meciria maitũ, gĩteithie mĩĩrĩ itũ, gĩteithie mĩtũrĩre itũ, na gĩteithie andũ aitũ. Ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, twerekereria na kũrĩ we Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Ngai Baba jeteka nĩrĩangũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra, ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra, ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo monene,
Bwana
Waylas TV, Murata Wagai. Waylas TV, Murata Wagai.
Shama tuine ihinda
tondole monene ningĩ ũrĩ mũiguatha ndũgatũtige. Thank you. Pastor Lucy, tuhingũrĩre na mahoya. Twetana igũrũ na kũrĩ we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetana o rĩngĩ na kũrĩ we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra Baba twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki wa thamaki. Tũgĩgũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ njĩra ĩno ũratũgereria Mwathani. Maandĩko matwĩraga wega njĩra ĩno Baba ona nyamũ ona mũrũthi ona ũrĩ hinya ndũmĩũĩ Ngai. No nĩ wega kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũratũgereria kũringana na ũrĩa ũkwenda Mwathani. Thengio mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ njĩra ĩno gũtirĩ mũndũ ũmĩũĩ ona nderi ndĩmĩũĩ Mwathani. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩnjĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ndakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndũgamĩte nyũmba-inĩ yaku ũtukũ. Mũthamaki nĩ kũmenya atĩ ndiũĩ na ndingĩhota na ndiũĩ Mũthamaki ũrĩ tha. No tha ciaku nĩ nyingĩ kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ no wĩkĩraga ciugo thĩinĩ wa kanua. Nĩ wega Mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ rĩrĩa ũratũgereria njĩra ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũhana ta tumumu nĩ tondũ tũtirĩ twamĩgera rĩngĩ Mwathani. Mũthamaki wa thayũ kwĩna nyamũ ndĩani njĩra-inĩ ĩno Ngai. Ndũrekete citũrĩe kĩgongona kĩa ma. Kwĩna mĩigua njĩra-inĩ ĩno Baba, ndũrekete tũthecangwo nĩ mĩigua ĩno Mwathani. Kwĩna gĩkuũ njĩra-inĩ ĩno Mwathani, ona nyũngũ ya gĩkuũ Mũthamaki wa muoyo. Ndũrekete Mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ na harĩ na mũgambo Mwathani. Ũranĩrĩra ũkiugaga nyũngũ ĩno ĩna gĩkuũ mũthĩnjĩri mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ waraũrĩte ndungata yaku mũthĩnjĩri Mwathani. Na nĩgetha Baba witũ akaĩrwo nyũngũ ĩna gĩkuũ Mũthamaki, agakũrana na agetia mũtu agaikia Mũthamaki wa muoyo. Nĩgetha gĩkuũ gĩkĩ kĩehere njĩra-inĩ ĩno kĩgongona. Tũratĩĩa rĩĩtwa rĩaku tondũ rĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti Mwathani. Tũrambĩambararia nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩa kwĩhokeka Mwathani. Tũtiũĩ na tũtiũĩ na tũtiũĩ Mũthamaki wa thayũ ũrĩa njĩra ĩno ĩgeragĩrwo Mũthamaki wa muoyo. Tũtiũĩ ũrĩa ũthathayagio na tũtiũĩ ũrĩa ũhoyagwo Mwathani. Tũtiũĩ ũrĩa ũhunjagio kĩgongona kĩa matu-inĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku, tondũ nĩ ũtũmaga Baba araika aku Mũthamaki wa thamaki matuoe kĩndaya rĩrĩa twabatarania mathaithana Mũthamaki. Magatua kĩndaya ya Baba na ciugo igaimaina mũtararĩko mwega. Twakwambararia twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona. Twagũcokeria ngatho mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ no ũrathiĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Aba mũthingu ihinda rĩa hwaĩ-inĩ nĩ rĩakinya Mũthamaki, rĩa ũhoro wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩgongona kĩa ma. Na neana ndungata yaku moko-inĩ maku Mwathani. Ndigaine kũmĩthaithanĩrĩra Baba, ona ndigaine kũgweta ciugo cia rĩĩtwa rĩake Mwathani. Ona ndigaine gũthengerera kĩgongona gĩaku kĩa matu-inĩ Baba, atĩ nĩgetha ndĩmũthaithanĩrĩre harĩ we Mũthamaki wa thamaki. No rĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene, wega waku no roguo wĩigaine kĩgongona kĩa ma. Tha ciaku no roguo cigaine kĩgongona kĩa ma. Ingĩtĩkĩrĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ndĩmũthaithanĩre ndĩmũgwete rĩĩtwa mbere-inĩ yaku Baba. Ũromũtheria hĩndĩ ĩngĩ Mũthamaki wa thamaki. Nĩũmũtheririe rĩa mbere rũcinĩ wa mũtheria thaa 9. Ona ithaa rĩrĩ no ndĩragũthaitha ũmũtherie Mwathani. No mwamũre kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke etĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Mũthamaki wa thamaki. Reke atuĩke kĩriga ta ũrĩa we wĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ a thĩ Baba. Reke ciugo iria kwaria Mũthamaki wa thamaki itigataũkĩke Baba. Nĩ amena Kristo na arĩa mahoyaga mĩhianano. Reke ciugo ici Baba witũ itaũkĩke Mwathani. Nĩ andũ arĩa weamũrĩire na ũgatheria Mwathani. Reke ciugo ici Ngai ithe witũ wa matu-inĩ igwe tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ we no rowe ũraigire tũhande tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Mũthamaki. We nĩwe ũĩ ngoro ĩrĩa ũrenda ĩhandwo Mũthamaki. Ainyũrũri marohĩtũkwo nĩ ndeto ĩno Mwathani. Airumi marohĩtũkwo nĩ ndeto ĩno Mwathani. Arĩa makanyangĩrĩria wĩra waku marohĩtũkwo nĩ ndeto ĩno Mwathani. No
aria magocaragia mwathani maroigua ndeto ĩno mwathani ĩroingĩra thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria-inĩ mao mwathani na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke mũthamaki wa thamaki awa mũthingu twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama nĩ mahinda maingĩ mathirĩte makĩgongona kĩa matu-inĩ ona tũtingĩhota gũcokia mahinda macio mathirĩte mũthamaki morĩire o tũhũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũrũmbũria maũndũ ma gũkũ thĩ mwathani no ihinda nĩ ikinyu kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa waigire twĩrege na tuoe mũtharaba wa kwambĩrwo tũkwarĩrĩrie mũhuro ũyũ wa riũa mũthamaki wa thamaki ĩtĩkĩra mahinda ma matigarĩrĩire mũthamaki wa thamaki gũtikae ihinda na rĩmwe rĩkũra mũthamaki ũrĩ tha gũtikagĩa ndagĩka ona ĩmwe kũra kĩgongona kĩama nĩgetha thiri iria wĩ nacio baba witũ iguũrio na ihenya na ciarangio na ihenya mũthamaki na nĩgetha baba witũ gũcoka kwa mũrũguo gũkinyĩrĩra mũthamaki wa thamaki kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ ithe witũ atĩ ihinda rĩa mũrũguo gũcoka ndecoka tũtehunjia ũhoro ũyũ tũturi tuothe twa thĩ twage gũthaithĩkĩra magũrũ maitũ hinya mwathani twagũthaithĩkĩra mĩromo itũ hinya mwathani twagũthaithĩkĩra meciria maitũ hinya mwathani twagũthaitha ũũgĩ waku wĩgĩre handũ thĩinĩ witũ mwathani makĩria ma mũnabii waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha ateng'erie ndeto ĩno mũthamaki wa thamaki injiri ĩno ĩkinye tũturi tuothe twa thĩ wona weka ũguo kĩgongona kĩama ngumo no gũcigũcokerere kĩrathimo twĩgwatĩre mũthamaki ũru wothe ũtwehererie mũthamaki tũthiĩ tũkĩinaga rwĩmbo rwa Sayuni mwathani tũthiĩ tũkĩinaga rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme tũtikũroina nĩ ũrĩa tũtarona mathĩna mwathani ona thaa ici mathĩna no maingĩ mwathani ona thaa ici moritũ no maingĩ mwathani no twĩneanĩte mbere-inĩ yaku mwathani tũkĩmenya nĩwe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kĩega kĩrĩkĩro kĩega mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩwe tweneana kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ thaa ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa na kuona kũraya nyonia ndioĩ kana nĩ wega kuoya nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe
mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie ye Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya yoikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Ngai ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maaĩ nĩwe mwĩhoko wa ngara yakwa ndũgatire mehia na waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ nĩngĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩwaiyĩrĩre ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatuni ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie nĩ ithandũku rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kiura nĩ ũndũ warĩo
rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie mbara cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩtwo gũitheri ikũrũkĩra ngara cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria merũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ rĩ ithandũku rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko mũgwanja rĩkiuna na ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie mbara cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩtwo gũitheri ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie mbara cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩtwo gũitheri ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa ndamaconorithirie ndũrĩ rĩ Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩke gũitĩrĩria ũtugi wa thakame na ma nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakĩre mehia waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina oiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũ
Jehova Ngai ye wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩtwo gwa ithe witũ ithandũku rĩa mwĩhĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩanire kĩũra nĩ ũndũ warĩo matukũ mũgwanja rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai ye wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩtwo gwa ithe witũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Peter tũtongorie na mahoya na ũhoe nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ Ngai atũririkane. Nĩ wega awa mũthingu nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Ngai wa Isiraeli we ũtũraga muoyo we ũrigicĩirio nĩ hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Ngai witũ we wombire igũrũ na thĩ na indo ciothe waciombire na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Nĩ kuga oigire nĩ kũgĩa igũrũ ũkiuga nĩ kũgĩa thĩ Jehova Ngai. Ngai witũ indo ici ciothe itũrĩte ciĩhandĩte na ũndũ wa kiugo kĩrĩa Ngai witũ waririe. Ngai witũ itũrĩte ciĩhandĩte na ũndũ wa kwĩhokeka gwaku. Gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrũmu Jehova Ngai gũkĩra irĩma ciothe Mwathani. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthingithia gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki Jehova Ngai. Gũtirĩ ona hinya o wothe wa kwa ngoma ũngĩthingithia gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Nĩ tondũ nĩ gĩtheru ona nĩ kĩrũmu Jehova Ngai o ta rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na twoiga wĩ mwega na wĩ mũthingu. Thengio we ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona tha ciaku iria watũmire itũkinyĩrĩra mahinda marĩa watũmire mũrũ Jesu Kristo agĩũka gũkũ thĩ. Nĩ gũtuo atuirwo mwĩhia Ngai witũ nĩgetha tũgatuĩka atheru ona thingu. Mahinda marĩa mothe Ngai witũ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Nĩ tũrakiuga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa igongona itheru arutire mũtharaba-inĩ. Amu Jehova Ngai nĩkĩo gĩtũmi Ngai wa Isiraeli tũrahota gũthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Ngai witũ nĩ kũrĩ mahinda tũtangĩhotire Ngai witũ ona gũthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. No thutha ũyũ Jehova Ngai mahinda marĩa Jesu Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ Ngai witũ nĩkĩo tũhotete tũkĩanathengererwo nĩ aingĩ Mwathani Ngai witũ ũkamoraga. Kĩanathengererwo nĩ aingĩ Ngai wa Isiraeli ona makahutia ithandũkũ rĩa maathani Ngai witũ atĩ nĩ gũtirĩrĩra Ngai witũ magatuĩka a gũkua Mwathani. Mahinda marĩa ndungata yaku Daudi agĩrĩte ithandũkũ Jehova Ngai
rĩrĩa rĩatuĩkĩte rĩa gũtahwo nĩ Afilisti Mwathani. Ũtheru waku na ũthingu waku tũtingĩhota kũũthengerera. Ona gũtirĩ ũngĩkuhĩrĩria Ngai wa Isiraeli kĩhinga-inĩ ta kĩrĩa Ngai witũ wakanĩirie ndungata yaku Musa. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũtirahota ona gũtira ũthiũ witũ Ngai nĩ ũndũ wa waganu ona mehia marĩa Ngai witũ twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkwĩhĩtie Jehova Ngai ona tũgakwaganĩra. Ngai witũ tũgucĩtie waganu na mĩhĩndo tũkaũrehe o bũrũri-inĩ witũ. Tũgucĩtie waganu wa Sodomu na Gomora tũkaũrehe o nyũmba-inĩ citũ. Tũgucĩtie waganu wa Sodomu na Gomora tũkaũrehe o kĩgongona-inĩ Ngai. Nĩgũconoka tũgũconoka tũtangĩhota gũtira ũthiũ witũ Mwathani. Ngai witũ tũcũthĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na ũndũ wa waganu witũ ona mehia maitũ Ngai. No tha ciaku Jesu Kristo irotũkinyĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai witũ waga gũcũthĩrĩria mehia ona maganu maitũ Mwathani. Jehova Ngai ũtire gĩthithi gĩaku Baba ũcũthĩrie guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Nĩho mũrũguo Jesu Kristo aikarĩte Mwathani. Arĩkĩtie Ngai witũ kũruta igongona rĩgĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova Ngai. No ithuĩ Mwathani nĩtũthahĩtie kĩgongona gĩaku. Tũgathahia thakame yaku Jehova Ngai ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo. Jehova Ngai wa Isiraeli Baba tũrekere ona ũtũkirĩre mehia macio Mwathani na ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Ngai witũ tũtingĩona ona ũndũ tũngĩhota kuga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ Jehova Ngai ũkirĩte ihooru Mwathani. Ngai witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũtingĩhota Baba ona gũtira ũthiũ witũ Mwathani nĩ gũconoka. Amu Jehova Ngai wa Isiraeli tũrekereirie ciana citũ. Ngai witũ nĩ warĩtie Mwathani mahinda ma ndungata yaku Musa. Atĩ Mwathani tũtikanegwatĩrie na andũ a ndũrĩrĩ. Arĩa Ngai witũ matakũĩ marutaga magongona me thaahu. Arĩa mahĩtũkithagĩria ciana mwaki-inĩ Jehova Ngai. Makĩrutĩra Ngai cia Baali magongona Mwathani. No mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai bũrũri-inĩ ũyũ witũ Mwathani. Jehova Ngai wa Isiraeli tũite thakame ya ciana. Ciana Mwathani Jehova Ngai magĩtia nguo cia kwĩhumba Ngai wa Isiraeli magaitwo thakame. Ciana citũ Jehova Ngai magĩtia mũgate wa kũrĩa Mwathani mahũne nda ciao. Ngai witũ magaitwo thakame Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli. Ciana igĩtia kĩhoto harĩ cia aciari Mwathani. Ngai witũ magatuĩka a kũũragwo Baba hatarĩ gĩtũmi Jehova Ngai. Tũiguĩra Mwathani Jehova Ngai wa warakaririo nĩ Kaini. Mahinda marĩa Mwathani Ngai witũ aitire thakame ya Habili ĩtarĩ ũru yekĩte Jehova Ngai no ũndũ wa gũkũrutĩra igongona rĩgĩtĩkĩrĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ thakame ya Habili Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ ĩtĩri-inĩ Baba agĩkũrĩrĩra Jehova Ngai ũkĩrakara. Mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ndiũĩ tũngĩkiuga atĩa Mwathani kuona thakame ya ciana citũ ĩitĩkĩte Baba tĩri-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ gũthaha ũthahĩte nĩ ũndũ wa maũndũ macio Jehova Ngai mekĩkĩte. Waitũ twakũhoya Mwathani twĩ ngwatanĩro na ndungata ciaku tũrekere Baba. Amu Jehova Ngai ũtũcokanĩrĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩa Theophilus. Ngai witũ kĩrĩa wĩitĩrĩirie mũitĩrĩria waku wa maguta Archbishop John Gĩthire Jehova Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ agatuĩka wa gwathĩka nĩ ũndũ wa kũigua mũgambo waku. Na nĩkĩo tũcokanĩrĩrie Jehova Ngai o akarũru kanini Mwathani. Ngai witũ nĩgetha Baba tũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ nawe Jehova Ngai. Ũtũrekere na ũtũkirĩrĩrie mehia maitũ Mwathani. Nĩ kwĩrira tũkwĩrira Baba igũrũ rĩa waganu ũcio wĩkĩtĩte bũrũri-inĩ. Amu Jehova Ngai wa Isiraeli Baba nĩ twĩ nĩ ũrakarĩte. Akorwo nĩ warakario nĩ thakame ya Habili Mwathani. Ngai witũ ũngĩkĩrakara maita maigana atĩa rĩrĩa ciana citũ Mwathani. Cianake na airĩtu Mwathani Jehova Ngai. Makomete ũkiri-inĩ rĩu Mwathani Jehova Ngai nĩ ũndũ wa kũrutwo thakame yao Mwathani. Ngai witũ nĩ aciari. Jehova Ngai arĩa wĩhokeire ciana icio Mwathani. Ithuĩ Baba tũitĩte thakame ya ciana icio Jehova Ngai. Tũrekera Baba no tũkirĩrĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ngai witũ ndakũhoya Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Baba nĩ twĩharĩrĩirie Jehova Ngai nĩgetha tũigue na kũrĩ we Mwathani. Ngai witũ twarĩria Baba na tha ciaku Ngai. Ndũgatwarĩrie na marakara nĩ ũrĩa ũng'ũrĩkĩte na ũkarakara nĩ ithuĩ Ngai. Ngai witũ Baba twahoya Mwathani tha ciaku reke itũkinyĩrĩre. Ũtwarĩrie na tha kũgerera harĩ mũrũguo Jehova Ngai. Ngai witũ nĩ ũndũ wa maguta marĩa wĩitĩrĩirie Archbishop Jehova Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twarĩrie na tha ciaku Jehova Ngai ũtarĩ na marakara. Ngai witũ Baba no tũhingũre matũ ma kũigua. Ona ngoro cia gwathĩka Mwathani ona meciria maitũ Mwathani. Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Na wekũguo Mwathani Ngai witũ ũngĩtũiguĩra tha Baba waga gũtwarĩria na marakara. Nĩ tondũ guoko gwaku kwĩna hinya Jehova Ngai. Rũthanju rwaku Baba no rũtũnine. No tha ciaku Ngai wa Isiraeli twarĩrie tu na tha ciaku nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwaku. Mwathani twenera guoko-inĩ gwaku. Mũthenya wa rũciũ Jehova Ngai no twĩrirĩire na tũkanyotera. Ngai witũ nĩ tũkũhoete Mwathani thikũ 21. Ngai witũ Baba ũtwĩtĩkĩrie tu gũkorwo nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twĩ Mwathani tũtingĩhota gũkorwo nyũmba-inĩ yaku
utangituhe rutha mwathani ni uhoetwo rutha Jehova Ngai rwa gukorwo nyumba ino mwathani ni ndungata yaku Archbishop John Githire mwathani ni gukuhoya kuhoete rutha baba tukoragwo o muthenya na ithe twage guthaire tu Jesu Kristo gitikira baba gutuikurukagira tuhe araika Ngai wa Israeli agutugitira na gutumenyerera tuhe araika andumiriri o muthenya uria wothe ukwenda tumenye Ngai witu ukareka tumenye uria ukwenda tuigue Ngai witu ugatuhingura matu uria ukwenda gutukania Ngai witu ugatukania no Ngai witu baba tugwetha-ini ciaku nyari ciaku Jehova Ngai ni tondu otugu waku mwathani ndakuhoya hwaini wa umuthi reke tukinyerie muthenya wa ruciu tondu twirire Ngai witu gwakorwo tucemanitie Jehova Ngai kihingurire andu aku athuri atumia anake na iretu Ngai witu baba tugie ngwataniro imwe mwathani ugitwariria mwathani Jehova Ngai aria me bururi-ini na aria me online mwathani Ngai witu itikira baba kumeka maundu mega twaguthaitha baba kungikinya ni kuri umwe murwaru gatagati-ini gaitu aria twenda mwathani Ngai witu akanitha wa Theophilus aria me bururi-ini na aria me Jehova Ngai na ni meriririe Ngai wa Israeli baba kuigua kumana na kuriwe mwathani ndakuhoya mahonie tu Ngai wa Israeli ni tondu kungikinya ni maracia Ngai wa Israeli mangigikuigua atia Ngai angikorwo ni arwaru mwathani Ngai witu mangigutegera gutwatia no ukimahonia tu mwathani Ngai witu magie na thayo mwathani Ngai witu nimekuhota gukuigua mwathani na tukorwo twi ngwataniro ni undu wa ugoci wa ritwa riaku ni twakiuga ni wega Jehova Ngai ni thengi ni undu wa araika aku othe ni thengi ni undu wa Roho Mutheru uria ugututongoria kugerera hari ndungata yaku mwathani na weka uguo mwathani Jehova Ngai tungikiririkiria na thayo no turi gucokeria ngatho na ni kwenda-ini gwaku Ngai na Roho na Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen. Uka mwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu nindaigua mugambo waku mwathani Jesu utonye thiini guconoka tondu kuri thina indo ciakwa ciothe nĩ njũru ingĩonacio iurutĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ngĩonacio iurutĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ
muciĩ wa ngoro yakwa gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeria tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya thĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya thĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru wathani Jesũ ũtonye thĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru mwathani Jesũ ũtonye nĩ ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru mwathani Jesũ ũtonye nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru mwathani Jesũ ũtonye nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesũ ũtonye nĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ twagũthaitha mũno we Ngai mwene hinya wothe twakwambararia mũno we Ngai mwene ũhoti
Titherũ ũkawĩtĩkĩre gũtonya thĩinĩ witũ, ũkotonye thĩinĩ wa kĩgongona gitũ, ũkotonye thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũkotonye thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kuonekana ũtũũro-inĩ witũ. Twagũthaitha, twagũthaitha, twagũthaitha Ngai mwega, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũiguĩrĩre tha Baba. Kũrĩ mĩciĩ na maithori maingĩ, nĩ tondũ wa ikuũ iria cionekanĩte itarĩ na kĩene na itarĩ na gĩtũmi, no tondũ wa andũ gwĩkĩrĩra nda ciao kĩũmbe. Jehova mũthamaki wa thamaki, thakame ĩno nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ Ngai. Thakame ĩno nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ruo rũrũ nĩ rũnene, nĩ rũnene, nĩ rũnene Ngai kĩgongona kĩa ma. We Ngai mũigua tha, we ũtũũraga tene na tene. Maya nĩ maithori maingĩ, gĩkĩ nĩ kĩeha kĩnene. Rũrũ nĩ ruo, nĩ ruo, nĩ ruo, nĩ ruo rũtangĩtatĩka. No nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we warĩhĩirie Habili. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We warĩhĩirie Habili. Rĩhĩria aciari ene ciana ici. Rĩhĩria aciari ene ciana ici. Marĩhĩrie maithori mao. Marĩhĩrie Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩhĩria arĩa matigĩtwo nĩ ciana ici. Rĩhĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũkana ihenya mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ. We ũiguaga tha na we ũthaithagwo ũgathaithĩka. Nĩ kĩeha kĩnene mũno, nĩ tondũ wa bũrũri witũ gũthahio na ũitangĩki wa thakame. Ndaimono iria citĩte thakame ĩno, Jehova ũka nĩgetha ũhotane, ũka nĩgetha ũrũe mbara ĩno, ũka nĩgetha wĩonanie Ngai, ũka nĩgetha we ũiyũrĩtwo nĩ tha, hinya waku wonekane. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ĩno nĩ thakame ya ciana nyinyi, ĩno nĩ thakame ya anake anyinyi, ĩno nĩ thakame ya airĩtu anyinyi, ĩno nĩ thakame ya aciari anyinyi. Ũka Jehova nĩgetha wĩgocithie. Jehova ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩonanie. We mũrĩhanĩria, we Ngai ũrĩhagĩria andũ ake, we ũiguagĩra tha andũ aku, we ũrũagĩrĩra thĩni aku. Aya matirĩ mũndũ ũngĩmarĩrĩria, aya matirĩ mũndũ ũngĩmatetera, no ihinda inyinyi mariganĩre. We Ngai ũtũũraga muoyo, iguĩrĩra aciari ene ciana ici tha, iguĩrĩra tha arĩa maciaranĩirwo nao, iguĩrĩra tha arĩa maraikaranagia nao. Tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta bũrũri ona ta kanitha waku. Jehova mũthamaki wa thamaki, gũkũ nĩ kũrĩithio na gũtongorio nĩ nda, gũkũ nĩ kũrĩithio kwa mwĩtĩo. Ũyũ nĩ ũhoro wa ũhahami. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova Jire, we wĩtagwo getĩka, we ũhoyagwo ũkaheana. We tũringaringaraga mũrango gwaku, ũgatuĩka wa gũtũhingũrĩra. Twoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa thakame ĩno ĩitĩkĩte, no ngokĩre bũrũri wa ũgeni. Githĩ ndũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, githĩ ndũrĩ o gwaku matu-inĩ, no ngokĩre kũndũ ũthiĩte. We mũrĩithi mwega, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ruo Mwathani, nĩ kĩeha Mwathani, nĩ maithori maingĩ. We Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno. We ũgocagwo gwĩ kĩeha, we ũgocagĩrwo nduma-inĩ, gocerwo nginya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, gocerwo nginya ũitangĩki-inĩ ũyũ wa thakame. Nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, ũitĩte thakame ĩno. Twathitanga ũthamaki ũyũ na kũrĩ we,
wewe gocithagia, wewe gocithagia, wewe gocithagia. Githe tiwe oĩ gĩtũmi gĩa ũthamaki ũyũ, githe tiwe ũheanĩte, githe tiwe ũneanĩte. Mũrĩithi ũrĩ tha, ũthamaki ũyũ twaũneana moko-inĩ maku. Nĩ ũtũgĩtĩire hinya, nĩ ũtũgĩtĩire ruo, nĩ ũrĩire ciana citũ wanina. We Ngai kĩgongona kĩama, we ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha. Bũrũri-inĩ wanunga thakame, bũrũri-inĩ wanunga gĩkuũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrũagĩrĩra andũ aku, we ũteithagia andũ aku, we wĩgocithagia kũrĩ andũ aku. Onekana ndagĩka-inĩ ĩno, onekana mũrĩithi ũrĩ tha, onekana mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi mwĩhokeku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakinyangithirie magũrũ maku mũhuro wa riũa, ũka nĩ tondũ tĩri wa bũrũri wa Kenya wĩ gũthaha, wĩ moko-inĩ ma mĩhianano, wĩ moko-inĩ ma mena Kristo, matirĩ na thithi na gũita thakame, nĩ tondũ wa itĩ iria maikarĩire, nĩ tondũ wonani ũrĩa merirĩirie. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we mwene ũhotani, we Ngai kĩgongona kĩama, nĩwe twenyihĩria, nĩwe twathaitha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ, tũĩ we nĩwe Ngai hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai ũhoti witũ. Tũngĩgĩthiĩ kũ Jehova, nĩ tũgĩtĩirwo hinya nĩ maũndũ maya, nĩ tũgĩtĩirwo hinya nĩ maũndũ maya magĩtũkorete we Jehova. Ngai mũrĩithi mwega, Ngai mũiguatha, Ngai mwene ũhoti, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ, wĩonanie ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ wagĩire athĩni gĩtĩo, nĩ wagĩire ciana gĩtĩo, nĩ wagĩire andũ aku gĩtĩo. Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ igũrũ mũno, we tũhoyaga ũgatũhe, we tũthaithaga ũgathaithĩka, we tũringaringaga mũrango gwaku ũgatũhingũrĩra. Iguatha Mwathani, twamũkĩrie twakaya, twamũkĩrie twakaya, twamũkĩrie twakaya. Nĩ ruo rwĩ ngoro thĩiniĩ, nĩ thĩna wa meciria, nĩ gũtangĩka kũnene. Twambararia moko maitũ na igũrũ, kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũratũrĩhia, tũrekere Ngai ũrĩ tha, tũrekere Mũrungu mwene thayũ, tũrekere Mũrungu mwene ũhoti. Nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera kĩrĩa kĩngĩkorwo tũkĩrĩhio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũtendete thakame ĩgĩitĩka. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tweiga harĩ we Jehova, tũĩ nĩ ũgũtũthikĩrĩria. Iguĩrĩra bũrũri wa Kenya tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, iguĩrĩra anake aitũ tha, iguĩrĩra airĩtu tha, iguĩrĩra ciana cia ngenge tha, athuri na atumia maiguĩrĩre tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, njiguĩrĩra tha na atungatĩri arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũhete, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgitĩre ũgitĩri mwega umanĩte na kũrĩ we, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakũhoya twĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ, twakũhoya twĩtĩkĩtie we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge
Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone
Ngai twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai, we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai tũikare thĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Internet ĩno ndiramenya ka nĩ kũra yũrire ka nĩ kĩgũthire, no tũgũgĩthiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ mũra record. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Maũndũ mothe mahotekeka nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe megwĩkĩka nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa Ngai mwene ũhoti wothe. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na nĩgetha tũũrute tũkenete na twĩna thayũ na twĩna gĩkeno kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 na tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, tũririkane nĩ twarĩtie ũhoro wa Babuloni, itũũra rĩrĩa rĩnene, tũkiuga nĩ igũu, na tũkĩringithania Babuloni na bũrũri witũ wa Kenya, onaguo no tuge nĩ mũgũu na nĩ mũhĩngĩcanu, nĩ tondũ thakame nĩ itĩkĩte ya ciana, thakame nĩ itĩtwo nyingĩ, no ũndũ wa rwĩga rwa irio, no ũndũ wa rwĩga rwa thamaki. No Ngai witũ nĩ ekũrũa mbara ĩno, tondũ nĩwe tũtigĩire mbara ĩno, na nĩwe twĩhokete mbara-inĩ ĩno, tondũ ndũngĩtũũra ũraganaga na ndũngĩtũũra ũitaga thakame, wecirie we nĩwe ũgũtũũra ta ihiga. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ũragani ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ magongona marĩa andũ marongoreirie kũruta ma thakame. Ngai witũ nĩ ekũhotana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tuge itũũra nĩ igũu rĩrĩ rĩnene rĩgwĩtwo Babuloni, na nĩ rĩtuĩkĩte ti itherũ gĩikaro kĩa ndaimono na kĩhingo kĩa ngoma o yothe thũku. Ngoma thũku yũnũhaga indo cia mũndũ, ngoma thũku yũnũhaga kana yũnũhĩte mbeũ njĩthĩ, ngoma thũku yũnũhaga kĩndũ gĩothe. Ũguo bũrũri witũ ũtuĩkĩte gĩikaro kĩa ndaimono, ũtuĩkĩte kĩhingo kĩa ngoma yothe thũku nĩ tondũ wa ũtongoria na nĩ tondũ wa wathani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na iguĩrĩre andũ ake tha, na Ngai witũ arohotanĩra andũ arĩa matigĩtwo nĩ anake ao na airĩtu ao, na Ngai amahe thayũ, na Ngai amahe gĩkeno. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtorania mbara ĩno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe thayũ andũ ake, na Ngai witũ nĩ egũtorania maũndũ-inĩ mothe. Ndinamenya nĩkĩ gĩatũma intaneti ĩtũgie, na nĩ tũkĩmĩrĩhĩte, no nĩ ĩrarengetwo ira bũrũri wothe nĩgetha gwĩkanio ũrĩa kũrenda gwĩkanio. Ũguo to gũkũ ĩna thĩna, ũguo mũrekondi wega rĩrĩa gũkwagĩra kĩhunjio kĩu na gĩtarĩ edited, sana sana kĩa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mothe twĩkĩte kuma rũcinĩ no maikio on air, na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũma ũndũ ũcio ũkinyĩrĩre andũ othe. No gũkwagĩra, na ngũririkanagio nĩ Ngai ũhoro wa ũrĩa Mathayo akorirwo agĩthoma watho wa igongona. Akorirwo agĩthoma watho wa igongona. Nĩ tũkwendwo tũũrĩre mũno mahoya-inĩ, nĩ tũkwendwo tũũrĩre mũno mathaithana-inĩ, nĩ tũkwendwo tũthaithe Ngai mũno. Gũgũtũũra gwathanĩtwo na thakame nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Gũgũtũũra gwathanĩtwo wathani wa gĩthũri nginya hĩndĩ ĩrĩkũ?
gũgũtũũra gwathanĩtwo wathani wa kĩbua nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩwe ũrekereirie ũndũ ũyũ, igua gũkaya na gũthaithana kwa andũ aku, nĩgetha ũtũthambie na ũtũtherie na ũtũrũgamĩrie ũndũ ũyũ na ũhotane tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete na nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ndarĩ hĩndĩ atũhithaga ndundu, no tũtihiũhaga kũigua na tũtihiũhaga gwathĩka. Twathĩkagĩra Ngai witũ rĩrĩa kwĩhire, tũteng'agĩrĩra Ngai witũ rĩrĩa kũrundire, no rĩrĩa twĩna hinya na ũhoti tũtihotaga kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhotanĩra. Nĩngwendaga tũthome raini igĩrĩ, tũtigakĩage gũthitangwo nĩ mũcukani nĩ maikarire thĩ na matinathoma kiugo kĩa Ngai. Ona rĩrĩa mũkũhoya nĩ wega mũgatongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ Saitani nĩ atũthitangagĩra ũndũ ũyũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18, twambe tũrũge harĩa tũkinyĩtie. Tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18, tũingĩre kamũra-inĩ ka 15. Tũgũthoma deliverance ya Kũguũrĩrio 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ahũri biacara ya indo icio, acio maratongagio nĩwe, makarũgama hanene nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩnyariirĩko gĩake, makĩrĩraga o makĩgirĩkaga, makiugaga ĩiya ĩiya, itũũra rĩrĩa inene, mũciĩ o ũcio ũrehumbaga nguo cia taama wa gatani na cia rangi wa ndathi na ndune ta gakarakũ, na ũkegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro ona twa ruru. Amurĩ, oro thaa o ĩmwe ũtonga ũigana ũũ ũrĩ kũharagana. O ithaa rĩmwe, ndagĩka o ĩmwe, ũtonga mũnene ũũ, ũthamaki mũnene ũũ ũrĩ kũharagana. Nake mũnene o wothe wa marikabu na mũndũ o wothe ũringaga iria agĩthiĩ kũndũ o kũriku, na atwari a marikabu o nao, andũ othe arĩa matũirio nĩ wĩra wa iria-inĩ, o nao makĩrũgama hanene. Bwana asifiwe sana. Ihoya rĩrĩa tũkũhoya Ngai nĩ rĩgũtũma andũ marũgame haraihu, nĩ rĩgũtũma ona athamaki marũgame haraihu. Monene mao nĩ mekũrũgama o ithaa rĩmwe tu rĩrĩa Ngai egũkinyia, o ihinda rĩmwe tu rĩrĩa Ngai egũkinyia. Ũtonga ũigana ũũ ũrĩ kũharagana, ũthamaki ũronekaga wĩna hinya ũrĩ kũharagana, dictatorship ũronekaga tongĩtoria ũrĩ kũharagana. Maũndũ mothe ma ũmaramari marĩa mwĩkagĩra nduma-inĩ marĩ kumbũranio na marĩ kũharagana. Nĩ ndagĩka nyinyi tigarĩte, nĩ mathaa manyinyi matigarĩte, nĩ mĩthenya mĩnini ĩtigarĩte, tuthiũrĩie mĩtũgũ. Ĩiya. Bwana asifiwe sana. Tuinie kĩongo. Mĩciĩ ĩyo mũrethagĩra ndĩkuona kĩndũ. Ciana icio mũrethagĩra itie mũtua tondũ nĩ mwaita thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Ũtonga ũcio mũrethaga mũtie enjoy. Ũhoro wanyu
nĩ irima kũndũ kũriku mũno. Ayubu akĩũria andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩkĩ? Na Jeremia no arĩtie ũhoro ũcio. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya nginya na ndegwa ciao, mori ciao itikoragwo ikĩhatĩra kũgwatia no igwatagia? Ciana ciao ikĩrũgarũga kũrĩa nja nĩ ciana nyingĩ na ikoneka ta ciĩna riri. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, mũtiĩtũũra muoyo. No inyuĩ mwambĩrĩirie na roho na mũkĩhenia andũ a kĩroho, mũkĩhenia makanitha mothe, mũkĩingĩra roho-inĩ makanitha-inĩ na maũndũ-inĩ matiganĩte. Ũthamaki wanyu nĩ mũthiru, ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Tigai gũita thakame, na angĩkorwo mũtinyotokete mũgĩthiĩ na mbere na gũita, no mũrũĩrĩri wa thakame ĩno arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ njũĩ nĩ mbakũri na nda cianyu itaihũrĩte, mbakũri cia ũhoi wa mĩhianano, marebe marĩa mwĩtĩtio ma thakame. No nginya mũmaihũrie, tondũ mbeca nĩ mũrĩte, na mũrĩte mũrĩ inyuiki. Mbeca nĩ muoete na muoete mũrĩ inyuiki. Marebe marĩa mwĩtĩtio ma thakame, mũthikĩrĩrie, matinĩkĩrĩra kũniara, mũtamenyete ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Mũtataũkĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai witũ, amũrĩhĩirie na arĩhĩirie andũ ake irĩhĩria rĩruo. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya, na rĩu no nginyu, ũndũ ũyũ ũkinyĩrĩre nginya rũciaro rwanyu rũrĩa mũrona ta rwĩ rũtũgĩru, na rũrĩa mũrona ta rũngĩtwatha rũciũ, ũthamaki nĩ mũthengie thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu. Gũtikaiguĩka nginya mũtongoria kana chairman wa mĩnanda thĩinĩ wanyu. Gũtikoneka ona chairman wa itatĩ thĩinĩ wanyu, tondũ Ngai nĩ ahura ũndũ ũcio na nĩ wathira. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũiyũirwo nĩ tha, na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, na tha ciake nĩ acirekereirie bũrũri-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũcokera raini ya 15 nĩgetha ndĩkie. Ira ngĩinũka nĩ ndĩratonganire na mĩkora na ĩrahũra na mahiga mũno, na kũrĩ andũ marakĩhijackirwo, no niĩ Ngai ndanakĩreka ngĩhijackwo. Na hau noho ngũgera, tondũ niĩ ti niĩ ndĩgitagĩra, na ndingĩaga gũka kana nyina-inĩ atĩ kana ndindengĩrĩra. Nĩ ndĩramenya ndĩ wĩra-inĩ, na ndaimono no nginya ciambũrũrũke. Ngari ĩno no ngĩmĩrora gĩcicio nĩ ngũthe mahiga maigana ũna. Na kũrĩ andũ maratunyirwo indo nyingĩ mũno, ngari ciao irarathwo magũrũ, iraigĩrwo mĩcumarĩ magũrũ, no nĩ rĩrĩa ndĩramona iraraihu ndĩramenya ĩrĩa nĩ mĩkora, ũrĩa ti mũgomo. Ndĩramenya niĩ matikũndica na probox, na Ngai nĩ ahete macini na nene, ndoigĩte ngũthiĩ hĩtũkĩte nao. No Ngai nĩ Ngai, tondũ nĩ maragĩthengire bara, nao maragĩikia mahiga na indo iria marahotire gũgĩikia. Twĩ wĩra-inĩ, na twĩ wĩra-inĩ ũmenya twĩ mbara-inĩ, na Ngai witũ nĩ ekũgitĩra andũ arĩa marĩ ake. Nĩ ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno harĩa Kĩrigiti, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana. Na ndinatinda ngĩhũrĩra mũndũ ona ũthimũ, tondũ gũtirakĩrĩ na thĩna. Caitani ararĩ wĩra-inĩ wake, na niĩ ndĩroimĩte wĩra-inĩ wa baba. Rĩu nĩ macindano ma no ũgũkinya mũciĩ tene, na niĩ ndĩragĩkinyĩra ndĩna thayũ, na no ũgũkinya mũtihie, niĩ ndinatihio, na ngari ndĩnagĩkua gĩcicio, tondũ Ngai nĩ mũhotani. No hatirarĩ hathaka hagũtinda ũgĩtheka. Tareke tũcokere thĩinĩ wa raini ya 15. Ahũri biacara ya indo icio, acio maratongagio nĩwe, makarũgama hanene nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩnyariirĩko gĩake. Makĩrĩraga o makĩgirĩkaga, makiugaga ĩiya ĩiya, itũũra rĩrĩ inene, mũciĩ o ũcio ũrehumbaga nguo cia taama wa gatani, na cia rangi wa ndathi, na ndune ta gakarakũ, na ũkegemia na thahabu, na tũhiga twĩ goro ona twaruru. Amu rĩ, orotha o ĩmwe
utonga uigana ũ uri kuharagana. Nake munene o wothe wa marikabu na mundu o wothe uringaga iria agithie kundu o kuriku na atwari a marikabu onao, nao andu othe aria matuirwo ni wira wa iria-ini nao makirugama hanene. Bwana asifiwe sana. Magakayaga makiroragira ndogo yaguo ukihia, makoiga ni itura ririku rihana ta itura riu inene. Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu utugi wake urotukinyirira. Bwana asifiwe sana. No ithaa inyinyi ritigarite, no ndagika nyinyi itigarite, na ngetikia Ngai witu ni ekuhotana, na Ngai witu ni egwika maundu manene, na Ngai witu ni mwihokeku. Ithaa riri ritigarite, ithaa riri rimwe ritigarite, ihinda riri nyinyi muno ritigarite, thaitha Ngai, hoya Ngai, tondu no gukwanikwo muthenya barigici, no ukugithio mbu uria ugithitie atumia na ciana ciao, no ugukaithio uria ukaithitie athuri na ciana ciao. Ihinda ni ithiru. Rekei tuhoe. Ngai muigua tha, Ngai muhoreri, Ngai uruaga mbara cia mithemba yothe, harurukira bururi uyu no ruwe mbara iria iri kuo, no ta kubucia na kubucuria kwa ritho, no ta kubucia na ta kubucuria kwa ritho. Tugithiurura mitwe no itu tuge nyumba iria irari nyamie na gatani muthemba mwega muno. Utonga uria urari munene nduroneka gatongithira, no uhuritwo no ukaharaganio no ugathira. Ngai witu ndari itheru. We ni njui Ngai nduri itheru, na ni njui Ngai ni uri hinya, na ni njui Ngai ni uri uhoti. Twi moko-ini maku, we murui wa mbara. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici aya tugomanite haha muthenya wa umuthi. Tukite no undu tuguthaithe, tondu kigongona giaku ni kihake giko na nikiendie ni kiumu mbeca. We Ngai tuiguirire tha, we Ngai turuwirire, we Ngai tuhotanire. Ona tukiumagara ria tukumagara, twetie ugitiri waku mwega uria umanaga na kuriwe. Ti theru utungata uyu umite guoko-ini gwaku, ti theru ugitiri mwega umaga guoko-ini gwaku, ti theru ni utwaranaga hamwe na ithuĩ no kanengerana araika gututongoria. Ni thengio ni tondu ni tuhonoketie gwati-ini munene, ni thengio ni tondu ni tuhonoketie maruo-ini, ni thengio ni tondu ni tuhonoketie uitangiki-ini wa thakame, ona ugatutigithukania na waganu wothe uria ukoragwo njira-ini riria andu aku marainuka. Twiga wi Ngai tondu ni utuhotanire, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Rowe kuga koimbura guku ndari na ihinda, niekwambata matu-ini, ambate na aria theru, na rio ihinda rikinye ria gucoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya. No tuthagathage tumbe rithi waku, haleluya mwathani. No tuthagathage tumbe rithi waku, marakara mangai nimeguitiririo thi, mwaki ukoira ta mbura. Oiye akiriro kingi ni gikuoneka, tonya rungu rwa utheru. Haleluya, haleluya mwathani. No tuthagathage tumbe rithi waku,
Haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku we mathangania na nganja na thiea na muthia ni thigari cia ngoma mwirute inaro tondu we ni mwathiki mwendani na muigua. Haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku. Haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku we marakara mangai nimeguitiririo thi mwaki ukura ta mbura oiya kiriro kiingi ni gikoneka tonya rungu rwa utheru. Haleluya haleluya mwathani tuberiri waku. Haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku we mathangania na nganja na thiea na muthia ni thigari cia ngoma oiya kiriro kiingi ni gikuoneka tonya rungu rwa utheru. Haleluya haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku. Haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku. Nyambuo ya ngoro moikania akuwe na matawa makania no taivu ciaria rithoa gĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku. Haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku wĩro we kuga kũimbũra gũkũ ndarĩ na inda nĩekwambata matu-inĩ narĩo inda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku. Haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku wĩthambia nguo ya ngoro mũikane akuĩ na matawa makania no taivu ciaria rithoa gĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku. Haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku we mathangania na nganja na thiea na muthia ni thigari cia ngoma mwĩrute inaro tondu we ni mwathĩki mwendani na muigua. Haleluya haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku. Haleluya mwathani ro tuthathage tuberiri waku we marakara mangai nimeguitĩrĩrio thĩ
mwaki ũkoira ta mbura woiyeia kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani ro tũgathage tũmbe riri waku. Haleluya, Mwathani ro tũgathage tũmbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngara mũikanie akuĩ na matawa makanio na taibu ciarĩa rithwa gĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani ro tũgathage tũmbe riri waku. Haleluya, Mwathani ro tũgathage tũmbe riri waku. Wĩrowe kuga kũimbũra gũkũ ndarĩ na inda nĩekwambata matu-inĩ ambate na arĩa atheru narĩo inda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, haleluya, Mwathani ro tũgathage tũmbe riri waku. Haleluya, Mwathani ro tũgathage tũmbe riri waku. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũgũkinyia hau tondũ nĩ ciehanda thaa 4 tuma thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, na Ngai amũrathime. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũcokerwo tondũ internet nĩ ĩrehire thĩna, no gwĩkĩrwo wothe ũguo ũtarĩ edited nĩgetha mũkinyĩrĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa uma ho, mathaithana marĩa moima ho, na nĩgetha wĩra wa Ngai ũkĩrutĩke mũtigagĩtigwo na thutha mũno. No tũkuonana rũcinĩ kwĩ internet kana gũtarĩ thaa 11 no tũgũka na no tũgũkorwo twĩ hamwe na tũkorwo twĩna mahoya ma rũcinĩ na tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Musa arĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia. Gatagatĩ-inĩ ka mathaa macio mothe andũ arĩa marakorwo magĩtinda gũkũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũhotanĩre mũno. Na rĩu ithaa rĩa thaa 9 nĩ tũrakorwo tũgĩthoma ũhoro wa kĩgongona, na nĩgetha tũtaũkwo ithuĩ twĩ kĩgongona kĩrĩkũ, na tũmenye ti makanitha maratunyanwo, nĩwe ũratunyanwo. We nĩwe ũrendwo ũrutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũrutwo ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa twendete. Na tondũ kĩgongona gĩakirwo na thĩna mũingĩ, menya o nawe wĩ rĩũmba rĩa kĩgongona. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na tũgacoka oho tũkarĩkĩrĩria na mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩmo twarĩkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũmũririkania ũhoro wa mahoya maitũ ma Monday prayers, mwĩharĩrie mũno nĩgetha tũkanyitanĩra hamwe na Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtwĩka maũndũ mega. Ngai amũikarie, Ngai amũtuge na ũtugi wa matu-inĩ, na Ngai amũhumbe riri ũrĩa wĩ wake. Bye bye, God bless you.
Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kũoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tuiguĩre tha. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba, tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamosia riba shikara makuyantere mamosia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tero cũgũriganĩtie Ramacece, gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Yesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ no rĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani, ndoya Ngai yake.